Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mũrango ndaigua ku, ndaigua waina waina, ndokĩra ndamũria nĩkĩ, anjĩra ciana ciaku cia uthi woyo thike, nanyita anjĩrĩra ũguo korido. Mũtumia gũthecanga na kũraga ciana ciake igĩrĩ na kũguraria wa gatatũ Murang'a. Thirikari kwanĩrĩra kũrĩhĩra makĩria ma Kenya milioni 2 marĩhi ma SHA. Murkomen kuga gũtirĩ mahĩtia borithi gwĩtia mbeca cia maguta kuma kũrĩ a Kenya. Na thirikari kũrũgamia ũteithio wa irio kuma ndini ya Krishna nĩ kũria arutwo mahoe na kĩhĩndĩ mbere ya mahetwo irio. Atirĩ ũndũ tanga mwĩrori wa Inoro TV waigua mũrurumo ũcio nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Ngehoka nĩ uma na mũthenya mwega, mũthenya wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe nĩ ũrarĩ na kiumia kĩega. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 19 mweri wa 9 mwaka wa 2025, mwaka no ũrathiĩ na mbere ũgĩtirũkaga, na ngakĩhoka atĩ nĩ ũrainĩkĩrĩria kiumia gĩaku na njĩra ĩgwete. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kĩnyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe wa mohoro ma Inoro hwainĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani. Tũkĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria cia kĩeha na gũkirĩte kĩeha taũni-inĩ ya Kanorero. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũũ nĩ thutha wa mũtumia ũmwe kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya kũmathecanga na kahiũ, gũkũ ga gatatũ gagĩtigwo na nguraro njũru cia kahiũ. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũtumia ũyũ acokire gwĩthecanga mbere ya kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi. Taũni-inĩ ya Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩtabanirio. Mũtumia ũmwe okĩrire na kwambĩrĩria gũthecanga ciana ciake na kahiũ, igĩrĩ igĩkua hau hau na kamwe gakĩhonoka gĩkuũ ciarera, kũrĩa karamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Nĩ njiguire mũndũ ũranjĩta mũrango, ndaigua ku, ndaigua waina waina, ndokĩra ndamũria nĩkĩ, anjĩra ciana ciaku cia uthi woyo thike, nanyita anjĩrĩra ũguo korido. Mũtumia ũyũ thutha wa kũgera ngero ĩno acokire kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi, ona akĩario na nguraro cia gwĩthecanga na kahiũ kau. Korido niĩ ndinateng'erania nake tondũ harĩa ciana ciuma rĩ ta haha, na agaikũrũkia handũ handũ kĩoro-inĩ, handũ kĩoro-inĩ. Kũringana na mũthuri we, mũtumia ũyũ akoretwo akĩmwĩkũĩra gũkorwo na ndũgũ ĩngĩ nja wa kĩhiko. Nĩ anjĩra ũguo rĩ, niĩ ndiatindire tũkĩmbicana nake, ona tũtiakararanirie ona ti kĩĩ. Kana no tũrie atumia aya nini metĩkĩre ona mũndũ kũhoya ũhoro atĩ hihi mũthuri nĩ ũmbanĩte kana nĩ ekĩte atĩa, matige, tondũ no mũndũ nĩ ahenagio ageka gĩko agacoka kwĩrira thutha-inĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa morĩtie andũ arĩa me ihiko-inĩ kwaranagĩria na kũhoyaga motaro rĩrĩa kĩhiko kĩao kĩagũmĩrwo nĩ mathĩngĩthĩngĩ. Ingĩenda mahoe kĩrĩra mũno makĩria. Ũndũ ta ũyũ ndũrĩ waiguĩka Kanorero tene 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 tene, tũiguaga kũndũ kũngĩ no rĩu ũrĩ gũkũ gwitũ, na no tũhoe ndũkanoneke hĩndĩ ĩngĩ. Nake mwĩki wa gĩko kĩu rĩ ndakĩrĩ moko-inĩ ma thirikari, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngiuga, we nĩwe wĩtuĩrĩire matua macio. Rĩu ithe wa ciana ici nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũthika ciana ici igĩrĩ na kũrĩhĩra karĩa ge thibitarĩ na gũteithia ũrĩa angĩrũgamia rĩngĩ. Rĩu ĩ mũrigo ũrĩa niĩ ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩ ciakua igĩrĩ, ciana ciakwa nĩ cioragwo igĩrĩ. Rĩu ndĩ ta baba wa ciana icio rĩ, ngwambĩrĩria nakũ? Niĩ ngĩhoya tu o ũteithio ngĩmenye ũrĩa ciana ciakwa ikũhurũkio, tondũ already nĩwona ciana nĩ ikuire, na Ngai nĩ ena hinya nĩ andigĩrie ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanorero Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti ya kĩeha mũno makĩria. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen rĩu nĩ ateteire mĩario yake ya kuga atĩ gũtirĩ na mahĩtia o mothe maabithaa a borithi gũkorwo magĩtia maguta na nĩguo maheo motungata marĩa marabatara matũũra-inĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira thĩinĩ wa gĩikaro kĩa 46 kĩrĩa kĩũĩkaine ta Jukwaa la Usalama, Murkomen augĩte atĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo kuo kuma mĩaka-inĩ ya tene ona gũtuĩka kũrĩ na mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo maabithaa aya kĩa maguta na nĩguo kũgacĩrithia motungata mao makĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Erĩte mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maabithaa aya kũiga ũgitĩri na kũrĩa ningĩ orĩtie macibũ mataũkwo wega nĩ tabarĩra iria ciratwarithio na mbere nĩ thirikari nĩguo makahota gũciendia matũũra-inĩ. Kwa gazeti ati Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Nikawa some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officer. Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? It's public knowledge. I have given our police officer opportunity to express these issues openly, to say it to the public, for people to understand, so that they understand that mafuta under the leasing program ends before the end of the month. And I have not also just spoken. We have agreed with Treasury that the allocation per month should move from 450 at least to 650 to start with, to assist our police officers to sort the bill. Ndikĩũĩ kana hihi mahinda ma kamata kamata magĩkinya mwanyitwo mwĩ kambĩ mathaa marĩa matagĩrĩire kana no inyuĩ mũrĩrĩhaga maguta ma gũtwarwo thero. Akenya matanyihĩire milioni 2.2 na arĩa matehotete nĩmegũkorwo makĩgunĩka thĩinĩ wa mũbango mwerũ wa thirikari wa kũrĩhĩrwo marĩhi ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA. President William Ruto akĩrugũria mũbango ũyũ thĩinĩ wa thingira wa Iregi augĩte atĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya o wothe nĩagunĩka na njĩra ya gũkorwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigitani na ningĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ ona matarĩ na ũhoti wa mbeca. Waithera Nduati wa Mwangi nĩaharĩirie riboti ĩyo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũkuruhanĩtie anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rita rĩrĩ thingira-inĩ wa Iregi, uma wa kũrugũrio kwa mũbango wa kũrĩhĩra andũ arĩa matehotete marĩhi ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA. Akĩrugũria mũbango ũyũ, President William Ruto augĩte marĩtwa ma andũ aya makĩria ma milioni 2.2 arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ nĩmaheanĩtwo honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩguo kwambĩrĩria mũbango wa kũmarĩhĩra. Our children, our elderly people, people with disability, to access specialized care, to have and today leave State House when each one of them, and we have made sure we have activated and they have received in their phones a text message that going forward they are members of the Social Health Insurance Fund. Tuko na mahospitali 9,000. Hiyo hospitali 9,000, any of those hospitals, you can now go to any of the hospitals with your, today, with your chief membership, and you can access any facility. Oho, Ruto augĩte ũrigitani o wothe wa gĩkĩro gĩa thĩ hatarĩ mũndũ gũkoma thibitarĩ-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrikarika mũhuko kwamũkĩra motungata maya, amu nĩmarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari kũigana. Going for outpatient facility in any hospital, dispensary, or health center should pay. That service is already paid for by the government of Kenya. Nake munini wa President Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na maabitha a gũtungatĩra arwaru matũũra-inĩ CHPs mwena wa Irunduni kaunti-inĩ ya Meru, kiuga thirikari ĩna mũbango wa kwagĩrithia mũrutĩre wao wa wĩra na gũkinyanĩria mendekithia mao kuona makoretwo makĩgiĩka mahinda kwa mahinda. We are dealing with the healthcare workers issues. Hata zenu kama CHPs, we are looking at what else we need to do for you as CHPs. Kwa sababu nyinyi ndio mnaenda pale, ndio mna nini huku daktari akipeana prescription, nyinyi ndio mnaenda kufuatilia ule mgonjwa kama anakunywa dawa zake vile daktari amesema. Hiyo ni kazi, si kazi. Kindiki oho nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa ministry ũgima wa mwĩrĩ kũhinga thibitarĩ iria itakinyanĩire ikĩro kuona imwe ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kuma thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Kuma hau nake munini wa president Kithure Kindiki nĩ orĩtie aikari a kĩrĩma kwaga gũthikĩrĩria mĩario ya ateti na arĩa maramathingĩrĩria gũtiganĩria thirikari, akiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgunĩkĩte na njĩra nene kuma kũrĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kindiki akĩorota ũrĩa warĩ munini wa president Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ ndarĩ na kĩoneki o gĩothe gĩa bũrũri ũyũ kuona aikari a kĩrĩma gũtirĩ ũguni monire hingo ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ ũtongoria-inĩ. Ikua wa Mboci na ndeto ĩno. Munini wa president Kithure Kindiki nĩ augĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩ na ũguni mũnene kĩamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza na mangĩ maingĩ marĩ mũberethi-inĩ. Ndio wanakuja na kiherehere, ndio wanakuja na kimbelembele, ndio anakuja na mdomo kubwa ati kutueleza andu aitu. Andu aitu ni wakati uko kwa kiti, sio wakati umetoka. Ni kweli si kweli? Nĩorotete ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga wĩra wake nĩ kũhunjia ngayũkano matũũra-inĩ matiganĩte agĩthomagĩra atongoria. Kindiki akiuga gũtirĩ ũguni o wothe Rigathĩ arĩ naguo kwa ndagĩka ĩno. Naona watu wengine hapo wanatupatia malecture, watu wengine wanatupatia pang'ang'a, watu wengine wanatupatia kasheshe ati tuachane na serikali. Na hao ni watu siku ile walikuwa na mamlaka kama mimi saa hii. Hawakuwa na time ya kukuja hapa Nkobo. Hawakujenga hata class moja. Augĩte atongoria a Kenya Kwanza matirahũrĩra ndebe itĩna rĩa president rĩa kerĩ hatarĩ gĩtũmi, agĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio mwena ũyũ nĩ President Ruto. Atusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Si tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital na Nithi Bridge itengenezwe. Oho nĩorĩtie mũng'ethanĩro moke na mũtaratara wa marĩa matanyĩte gwĩkĩra a Kenya ĩndĩ ti ciĩranĩro citarĩ na magũrũ. Hizi ni watu wa amani, lakini usilete madharau. Ama namna gani? Ukitaka kuja fanya mkutano wako, uza sera yako. Ukimaliza kuuza sera urudi nyumbani. Mũthia Kindiki augĩte ihinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya na wona rĩakinya nĩmeharĩirie kuonia mũng'ethanĩro rũkũngũ. Bali gari iko parking hapo, bado hajagurumisha my friend. Hao watu ambao wanaregarega hapa, tukiingia hii ground, mimi rais na hii timu yetu, hii dunia yote itakuwa fire. Arĩtie ũũ arĩ kĩharo-inĩ kĩa Nkubu kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra njeki aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thirikari nĩ ĩranĩire wĩheani wayo harĩ kũnyitĩrĩra mathomo ma igũrũ na ũguo kũria anyiti itemi kũhĩmbĩria ũiguano na ũnyitanĩri nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo maya. Minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte atĩ thirikari rĩu nĩ ĩhingũrĩte mĩrango ya kwaranĩria na anyiti itemi a gĩthomo na ningĩ mũno makĩria arutani a university nĩguo kwaranĩria na kũiguanĩra ũrĩa ũnyitanĩri ũyũ ũgũteithĩrĩria kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie harĩ kũrĩa thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩkinyĩrĩirie kuga nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo ma igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩhingũrĩte mĩrango yayo kũrĩ anyiti itemi nĩguo gũthugunda ũrĩa mangĩnyitanĩra kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo. This approach has been productive in the university subsector. After review of the staff to student ratios, for example, in our public universities, we have been able to lower the cost of academic programs to between 15% to 40%, so that program fees in the universities now range between 5,800 and 75,000 per semester. I stand before you with conviction that technical and vocational education, that is TVET, is the engine of growth for many sectors, and especially the sector that I serve in, knowing that tourism is one of the greatest enablers of the economy. It creates jobs, it creates opportunities. Na kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuo wa arutani a university, minister ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2.7 kũrĩ arutani na kũmoria macokererie wĩra wao. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua marĩ na mũrunawe wa ũgendi Rebecca Miano, kũrĩa mahumbĩte riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao. University staff across several of our public universities are on strike. I reiterate my appeal to them to resume their duties and return to a constructive and structured process of addressing any grievances as Employment and Labor Relations Court yesterday. Today's graduates, I urge you to embrace the mindset of job creators and entrepreneurs. We have strengthened collaborations with industry players to provide students with real-life work exposure through industrial mentorships and apprenticeship programs. Thutha wa kũhumbwo thũmbĩ rĩu athomi aya mahetwo kĩbarũa gĩa gũtuĩka barũthi akuonania atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrarĩha. Ngĩribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nginyagia hau mwĩroreri, ndiũĩ kana nĩ ũrenda kũnjĩra kaũndũ. Njĩra citũ nĩ hingũrĩre ciothe, wambĩrĩria na kũrĩa gwa Facebook namba itũ ya Ethemethi, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X. Bũrũri ũrona ũikarĩte atĩa? Reke nyambe nguthũke thoko, ndĩracoka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti, no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Maũndũ marĩa arĩa mararĩrĩria maronekana atĩ ti maũndũ mega, no nginya tũmagirie. He mĩrimũ ĩrĩ ĩrwaragwo nĩ plantain. Mĩrimũ ĩrĩ ĩrwaragwo nĩ plantain, ũmwe nĩ black sigatoka. Wanajua tambua nini heta jua nasema ti mafans ndo kusema, ndo kusema, mafans ndo kusema, ndo kusema. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mĩhang'o ya ũheani wa irio kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Krishna nĩ ĩrũgamĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, na ũũ nĩ thutha wa mbica gũkorwo cigĩtherema nenda-inĩ na iria cironania ciana cia thukuru ũyũ ikĩhoithio mahoya na ndini ya Kĩhĩndĩ atĩ nĩgetha macoke maheo irio, ũndũ ũrĩa ningĩ nĩ kwagarara ihoto cia ciana ici na cia gĩgatiba, na ningĩ ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkarario nĩ andũ na njĩra nene. Gĩtonga wa Mbũi ena ndeto ĩno ona niĩ reke ndĩmĩonere haha. Thutha wa mũkũĩ wa video nĩ ũrĩa ciana ici ironeka ikĩhoya mahoya ma ndini ya Kĩhĩndĩ na thutha ũcio kũheo irio gũtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũringana na County Commissioner wa Kilifi Joseph Biwott, augĩte arutwo aya maratindĩkĩrĩrio kĩa hinya kũhoya na Kĩhĩndĩ nĩguo maheo irio nĩ gĩkundi gĩa Krishna na kĩrĩa ene nĩ Ahĩndĩ. Kama unataka kusaidia, saidia kwa njia ile nzuri, sio kulazimisha wanafunzi wafanya mambo ambayo sio nzuri vile mlikuwa mmeona kwa hizo video clip. Nene wake munini wa Commissioner Patrick Meso augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩa Krishna kĩanjĩrĩirie kũheana irio kuma mwaka wa 2019. Ona gũtuĩka mũtugo wa kwĩra arutwo mahoe mahoya ma Kĩhĩndĩ kĩa hinya nĩguo maheo irio ũranjĩrĩirie tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Tumeambia our county director of education pamoja na county TSC wa deal with those teachers professionally because shule ili ukubali mtu yeyote aingie kwa shule hata kupeana chakula vile wanafanya lazima uwe cleared na county education board na PS kwa education. Gĩko gĩkĩ na kĩrĩa kĩragara kĩhoto gĩa ciana ici gĩa kwĩgiritania na ndini ĩrĩa mũndũ areyendera nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe ya ũheani wa irio kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Krishna kaunti-inĩ ya Kilifi. Simamisha huyo hiyo foundation, Krishna Children Foundation, from supplying food to our schools because tuliona sio nzuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. No ta kwĩra mũndũ agũturĩrie maru nĩgetha ũmũteithie nĩ thĩna ũrĩa enaguo. Ministry ya ũgitĩri rĩu ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na President William Ruto rĩrĩa aiyũkagia matamu ma wathani okire na ciĩranĩro kĩhĩri ciĩgiĩ kwagĩrithia rũhonge rwa borithi. Mĩaka 3 thutha ũyũ mathĩna ta ũici wa mahiũ no mathiĩte na mbere na gũtindĩka bũrũri na oho ikundi cia ekinaĩ gũkorwo cikĩyũmba matũũra-inĩ ona mataũni-inĩ. Rĩrĩ narĩo maabithaa a borithi mathiĩte na mbere nĩ gũkaya nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũiyo ta ũrĩa merĩirwo hingo ya kambĩini. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria mamwe ma marĩa marahĩnga ũkinyanĩria wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ona atanoya matamu ma wathani, President William Ruto arĩ na ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri, arĩ nĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ona mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi na nginyagia kũrũmbũiya bamĩrĩ ciao. Amũrwo gũtuĩka minista wa ũgitĩri, Profesa Kithure Kindiki akorire etereirwo nĩ wĩra mũingĩ, arĩ nĩ hamwe na gũcokia thayũ icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Laikipia, Samburu, Isiolo, Meru na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri iria ciagagĩtio nĩ aici a mahiũ. Wale ambao bado wanashika bunduki ya kuua raia na wanazunguka wakionyeshana madharau ati wao wako na nguvu kuliko serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba siku 40 zimekwisha. Ti kĩbarũa gĩkoretwo kĩrĩ kĩhũthũ na magana ma andũ nĩ moragĩtwo gũkũ makiri ma mahiũ makĩiywo. Si mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Si nilishughulikia ile kazi nilipewa siku ile ya kupigana na Al-Shabaab na kupigana na majangili. Nilifanya sikufanya. Si pale kwa passport nilinyorosha siku ile nilikuwa. So nimefanya kazi mingi. Kĩbarũa gĩkĩ gĩkĩoneka ta kĩraritũhĩrwo na minista wa ihinda rĩrĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa thengia wa mĩcemanio ĩrĩa akoretwo akĩbanga ya jukwaa la usalama. Mĩitũ ya ũici wa mahiũ no ĩragagia mũingĩ na magana ma andũ makoragwo gũgĩkwĩrwo batĩrĩ wa kanitha wa Catholic Father Alois Bet nĩ ũmwe wa arĩa moragĩtwo nĩ aici a mahiũ. Research shows that we have reduced the problem of banditry by 70%. Ningĩ ministry ĩno ya ũgitĩri no ĩkorete haceke ĩkĩgeria gũtaũkwo na nyingĩ gũtarĩria ikuũ cia andũ kĩmumu matanyihĩire 400 mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkĩrĩkana nĩ thutha wa gũthiũrũrwo na kĩrĩra kĩrũrũ kĩa ndini gĩa kũmatindĩkĩrĩria kwĩhinga kũrĩa atĩ nĩguo monane na mũmombi ũngano-inĩ ũrĩa watongoragio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie, kũrĩa ona nginya ũmũthĩ ũyũ mĩĩrĩ ndĩrĩ yathikwo na ĩngĩ ndĩrĩ yatambũrĩka. Ona gũtuĩka ministry ya ũgitĩri nĩ yehĩtĩte kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikanoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, kumbũrio kwa mĩĩrĩ 27 mũtitũ-inĩ wa kwa Binzalo Kilifi gũkĩoneka tarĩo kĩũndũ gĩa Shakahola kĩrecokera. Njũragano cirĩ magigi kũrĩ atumia na airĩtu nĩ gĩkundo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtahotete kũrigicũra, na njũragano nyingĩ nĩ iria acitabania matarĩ makũrĩkana nginya ũmũthĩ, rũhonge rwa borithi rũkiuga no rũreka ũthuthuria. Wa kĩeha nĩ atĩ ona mwĩkũĩrwo Collins Jumaisi ũrĩa wakuruhanĩtio na njũragano na kuoneka kwa mĩĩrĩ 42 ya atumia itũũra-inĩ rĩa Kware kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ahotire gwĩthara thero-inĩ ya Gigiri na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Kĩbarũa gĩa kũiga thayũ na ũigĩrĩrĩki wa maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩngĩ gĩtũmĩte ministry ĩno ya ũgitĩri ĩigwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, maabithaa a borithi magĩcukĩrwo ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Gũthũkia mũno nĩ rĩrĩa president na minister wa ũgitĩri manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ maabithaa a borithi no marathũkĩrie rithathi wothe ũroneka ta aragarara watho. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Thengia wa ateteri a ihoto cia mũingĩ kumũrũrũka na njĩra nene gũkũmithia mĩario ĩno, President Ruto ndaigana gũkana mĩario ĩyo, na kĩrĩa ekĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtetera wĩra wa maabithaa a borithi na gũtiga mũingĩ na nganja na ciũria itarĩ anja cia kĩrĩa kĩngĩtũma ũrĩa wamũrĩtwo kũgitĩra mũingĩ nĩwe ũragarũrũka na kũgera ngero. Hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano noguo kuonekire nyanake cia ngũĩ iria ciĩkũagĩrwo ciarĩ thiriti na honge kana andũ amwe thirikari-inĩ na cigĩtabania wanangi mũnene wa biacara mataũni-inĩ maingĩ. Oho nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cikĩonekana matũũra-inĩ gwata mataũni-inĩ ta Naikuru na mũciĩ mũnene wa Nairobi, angĩ magĩtabania wĩkinaĩ na mũthenya barigici mamũrĩkĩtwo nĩ kamera cia thimũ na cia CCTV. Ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ ũgĩtiga mũingĩ na ciũria nyingĩ na makĩria ciĩgiĩ thirikari gũtũma maabithaa a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ o rĩrĩ kũroneka ta bũrũri ũrĩ mũbatarĩku makĩria na maabithaa a kũiga ũgitĩri. Kuma hĩndĩ ĩrĩa matũmirwo bũrũri-inĩ wa Haiti mwaka wa 2022, maabithaa erĩ nĩmanĩrĩirwo gũkorwo makuĩte, nake ũngĩ ũmwe Benedict Kabiru ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na ithaa rĩa thaa ithatũ tũgũkorwo na ndereti ta ĩyo ya thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka ĩtatũ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka na tũgũgĩkorwo na minister wa nahau kabere Cecily Kariuki, kwoguo wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe nani. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũkorwo ĩgĩtambia thitima kũrĩa icagi-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhingũra ũhoti wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa matũũra-inĩ kwanjĩrĩria biacara nini na nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi hingo ya kũrugũria tabarĩra cia ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kũrĩa Naikuru ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Thayũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo bamĩrĩ makĩria ma 500 itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa thitima ĩrĩa nĩ ya last mile thirikari nene ĩkĩranĩra wĩheani wayo harĩ kũgacĩrithia wĩkĩri ũyũ bũrũri-inĩ. Serikali kuu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Ruto iliweka katika bajeti kwa ajili ya kuunganisha stima katika hii kaunti ya Nakuru. Mwaka wa fedha tuliofunga mwezi wa Juni mwaka huu, pesa taslimu shilingi 2.5 billion. Na hiyo pesa ikitumika na imalizike itakuwa imeunganisha households au manyumba karibu 22,000. Tumecover 60%. Hiyo ingine 40%. Waziri tusaidie. Matũũra maya marĩa nĩ hamwe na kwa Amos wodi-inĩ ya Kabatini makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri aikari magĩtarĩria mwĩhoko wa thĩna ũyũ gũthira kumana na thitima ĩrĩa matambĩirio nĩ thirikari. Na thitima bado nĩ ĩkũrehe ũhoro wa security, tũkuona mulika mwizi na nĩtũrakĩmũhoya gĩtwĩkĩre mulika mwizi. Sisi pande hii tumeshukuru wenyewe kwa hii shule yetu ilikuwa ndani ya kisa, lakini saa hii tuko na mwangaza, hata watoto wetu wataanza kuingia ndani ya mashule kwa wengi. Nimekuwa mstari wa mbele kuambia vijana wafanye the technical courses and even funding them even in the office of our area MP. Wakati tunapowafund, si wanakuja huku kwetu kufungua vinyozi, si wanakuja katika hili eneo letu kufungua salons, si wanakuja hakika hata kufanya welding. Kwa hivyo tusipokuwa na stima wataweza kujiajiri kweli? Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha na pia tunashukurani. Mimi na waziri tutaweza kuambatana, ndio zile transformers ambazo hazifanyi kazi, ambazo zinahitaji maximization, muweze kupata. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gũikĩria, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na mũno makĩria mathako-inĩ. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ mirioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũirigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taitũ, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩnjũĩ kesi ĩno maina complication nyingĩ, no the beauty is ũhoro ũyũ wothe no ũgũthira. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, reke tũhe borithi time nĩguo marute wĩra wao. Wimenyerere ndegwa mapesa kiuria. Wimenyerere ndegwa mapesa. Uragire kuwa ndegwa mapesa wina lea. Ni no wira wakwa ndiraruta. Okorwo wina thina no urie munene. Cira uyu ni wakwa. Maciira ni maingi caria ungi. Na nĩ kiumia kĩega kũrĩ Kenya mathako-inĩ tondũ yuma thikũ ya mũgwanja ya mahenya kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, na kũrĩa Mathew Kipchumba Kipsang nowe tu ũhotire gũkorwo akĩgata tigiti wa finals thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa arũme. Arunake Jacob Krop oro ũndũ ũmwe na Cornelius Kemboi makĩremererwo kuona mweke ũcio ikereka-inĩ rĩa mũguthũrano na rĩrĩa rĩteng'erirwo mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Japan International Stadium. Na rĩo ihenya rĩa mita 800 mwena wa Nyarari, Mary Mora, Lilian Ondira na Sarah Mora othe makĩgata tigiti ũcio wa final mũthenya wa kiumia, na mahenya maya magatirĩhwo mũthenya wa kiumia, Kenya ĩgĩtanya gũkorwo yandandũra gĩkabũ makĩria thĩinĩ wa ngũga cia thahabu. Pulling away from those around them. Koiro, another fantastic last 50 metres for the Italian. But two of the pre-race favourites punched their tickets for the final. Taguma, well, maybe just going backwards, and she is. Tũgakĩndekithĩria Kenya ũhotani. Kocha wa timu ya Police Etienne Ndayiragije augĩte atĩ ena mwĩhoko mũnene wa timu yake ĩkĩandĩkithia ũhotani rũciũ magĩthaka na Mogadishu City Somalia harĩ ngucanio iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Raia ũyũ wa bũrũri wa Burundi arĩtie thutha wa athaki ake kũrĩkia kwĩnogora mĩkiha yao mbere ya macemanĩtie na timu ĩno ya Mogadishu mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ. Nĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere ya gwetha tigiti wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia makundi cia irabu iria njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kana CAF Champions League. Ngucanio ya gũcokerana ĩgathakwo kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. In the group stages, and we are ready. I believe we have been working hard since we began our pre-season, and we are hopeful that we're gonna win and we are going to get to it in the group stages. More football, there's no advantage or disadvantage. It's to win the game. Whenever you have, of course, the dimension, the numbers of the players in the pitch are always the same. So whatever you play, you have to be always on top and to win. We are there to look. Of course, these they are knockouts, so we need to make sure that we pass this around. Tũgũkinyia hau mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Niĩ ndĩrenda kuma na riboti ĩyo tũgũkũreheire ya ciana kũhoithio kĩhĩndĩ nĩgetha mahe irio. Kenyu mehũrĩre Ngũgĩ Isaac akoragwo gĩcũa-inĩ amenyithanie na andũ acio ndĩmere o kaũndũ. Tũcemanie thaa 3 tũgũkorwo na Cecily Kariũki ũrĩa nĩ minista wa tene gĩa na wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gĩchimũ Joseph kuma na Stanley Kinyanjui.